thoko ya Kĩrwara thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Thoko ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ onjoria arĩa mamathaga ũboco wao wa o mũthenya, no ica ikuhĩ wagi wa maĩ thĩinĩ wa thoko ĩno nĩ ũcũngĩrĩire gĩko makĩria thĩinĩ wa cioro iria citangĩhũthĩka rĩu. Onjoria thoko-inĩ ĩno maugĩte atĩ menjeirwo irima rĩa maĩ no mbombo ya kũhũra maĩ ĩkĩiywo nĩ tũrĩa nĩme, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte thĩna-inĩ mũnene wa mĩtangĩko ya gĩko na ningĩ kĩhera kĩũru kĩrĩa kiumanaga na cioro iria rĩu cironanĩrĩrio haraihu ta mbĩrĩra. He maĩ twanjeirwo nĩ Mwangi wa Iria nĩ ngabana na tũtirĩ twamanyua mweri mathũka matirĩ mũndũ marũmbũyagia gũkorwo nĩ cioro iria iria itũraga na thĩna eh? Thoko ĩno nĩ yakirwo nĩ yagĩakirwo nĩ Peter Kennedy ndĩrĩ yekwo na renovation andũ amwe wona no marahĩa nĩ riũa. Nginya cioro tũthambagĩrio rita rĩmwe kiumia mũthenya ũrĩa tũroka thoko wa kerĩ na wa gatano tu noguo cioro ithambagio na mĩthenya ĩno ĩngĩ tũthiaga kũhoya cioro kwene mĩkawa cioro ihingagwo kwene nĩgetha tũtigathiĩ kũhoya cioro koguo ithuĩ tũngĩhoya onokorwo nĩ kĩoro kĩa irima tũke twenjerwo tũthiage kĩoro kĩa irima kana kĩrĩa kĩgatithagio tũgathiĩ kĩoro gĩ gĩtheru. Gwakwa nĩ nyimaga andũ aya kĩoro tondũ kĩoro nĩ niĩ nyenjete na matindaga magĩthĩnia heca tũhecabi tũhecabi na thoko kwĩna kĩoro nĩkĩ? Mathĩna ma onjoria aya makĩonekana gũkorwo marĩ maingĩ ona makĩria amu rĩu nĩ mahetwo mũkana nĩ rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA makĩũrio meherie ibanda iria ciothe ithondeketwo na maratathi ma mĩnyore ũndũ ũrĩa rĩu ũmatigĩte meyanĩkĩire riũa na mbura yaura magakorwo matarĩ ha kwĩgita. Tũgĩaka cia maratathi na rĩu thaa ici nĩ tũrerwo tũmomore. Tũngĩhoya mheshimiwa na ngavana wa Murang'a County moke matwakĩre shade ta ici twatigire twakĩrwo nĩ Peter Ken, mwena ũyũ atigire atakĩte moke matwakĩre kĩrĩa shade. Hamwe na moritũ maya kũrĩ ona mũhatĩkano mũnene thoko-inĩ ĩno na rĩu ihoya rĩao kũrĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩre kũmakĩra thoko ĩno amu gwakwo kwa barabara ya Mau Mau nĩ gũtanyĩtwo kwambatĩria wonjoria ũna makĩria thoko-inĩ ĩno. Ũguo nĩ mĩrigo itũ nĩ ĩrĩũkaga wega tũrakenerera nĩ ũndũ wa president witũ nĩwe wahĩtũkirie kamũrandi kau ka gwaka barabara ĩyo ya Njabinĩ rĩu nĩ tũcoketie ngatho na tũroria ĩngĩthirĩte na tũrathiĩte kũrora ũguo yenjetwo tũrakinya kinya na hau mbere tũrakora nĩ nyenje wega. No rĩu population ĩroka ĩkũrĩte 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 koguo kĩrĩa tũngĩhoya thirikari ya mathaa maya nĩ thoko yambarario yakwo ya ngoroba andũ a kwenderia indo cia kũrĩa makorwo thĩ a nguo makorwo me igũrũ. Muoroto wao warĩ kũrũmbũiywo na ihenya kuona nginya wonjoria ndũrarutĩka ũrĩa gũbatiĩ ũtukũ nĩ ũndũ wa nduma. Nĩ kĩhoru gĩa gĩtigĩte gĩtawa kĩmwe kĩramũrĩka mwena ũmwe tũrainũka rĩu thinacara thaa ĩmwe thaa iria andũ mokaga kũgũra capa nginya thaa igĩrĩ thaa icio tũrakorwo tũinũkĩte na thaa icio thaa ĩmwe nginya thaa igĩrĩ nĩho andũ monagĩra mbia tondũ nĩho andũ mokaga kũgũra capa. Ĩno nĩ ĩmwe ya mbica cia gĩconoko iria iragũtũnga waingĩra ndũnyũ-inĩ ĩno ya Kĩrwara onjoria makĩhoya gwakĩrwo nĩgetha matige gũcoka kũhĩa nĩ riũa ona kana kurĩrwo nĩ mbura rĩrĩa kwaura. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.